It's a sad day. Florinho Urikete gutungwo ni ndeto ya kieha. A well-known leader and politician has died. Igutha inene na gikuo giatiga aingi matekũhota kwithakia na maithori mao. No Brot Kianjana, a sad update on Boniface Kariuki, mwanake ũrĩa wĩrĩga gũkorwo akĩrathwo nĩ maabitha a borithi maandamano-inĩ. Rĩu ndeto yake nĩrĩkĩte kumbũka thutha wa gũkorwo akomete thibitarĩ kũrĩa aragĩkoretwo akĩamũkĩra ũrigiti na ona nginya agĩthĩnjwo. He has underwent several surgeries. Rĩu ndeto nĩyumbũkĩte atĩ Boniface Kariuki sadly remains unresponsive na akĩrĩkana to have suffered serious brain damage, kũrĩa rĩu arerĩkana atĩ ona angĩkahona kana agĩkorwo akiuma thibitarĩ ndagacoka ũrĩa ararĩ. Damage nĩ nene mũno ĩrekĩkire mũtwe-inĩ wake, ũndũ ũtigĩte a Kenya na kĩeha kĩnene. No magĩthiĩ na mbere kũiga mwĩhoko atĩ Boniface will recover. Boniface nĩegũkorwo agĩũkĩra na kũhota kwĩigua, na makĩomĩrĩria aciari ake arĩa rĩu marĩkĩtie kumbũra this is their only son. Ngai arokorwo wa kũhonia Boniface. Na oho ndeto ĩngĩ ĩtigĩte macambĩki na mafans na ihoru nĩ ndeto ĩgiĩ cukuru ya Nairobi ũrĩa onake akoretwo atekũigua wega, na a Kenya na aini nĩ mathiĩte na mbere kũmũhoera na we too wish him a quick recovery. Na rĩu kũrĩ ndeto na gĩkuo gĩatonga bũrũri mũgima mũthenya wa ũmũthĩ, atongoria magĩtigwo matekũhota kwĩtha kĩeha kĩao. A well-known leader and politician has died after a tragic road accident kũrĩa ngari yake ĩrakorirwo ĩkĩgũthana na mbathi ya gũkua athii along the Nakuru Nairobi highway. Ũyũ arĩ MCA wa Nyandarua Honorable Beth Wahito, na ndũmĩrĩri yake ya mũico ĩrĩa arakorirwo akĩrekereria nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria arakoretwo auga ũrĩa athiĩ mũtitũ, but sadly she never made it back home. Ngai aromũhe kĩhurũko kĩega. Pole sana to the family na to the entire county na fraternity ya Nyandarua. Na kũngĩ nako thutha wa aingĩ gũkorwo metereire mũno mũthenya wa rũcio Monday tabarĩra ya Arahuka, where Kameme revealed they would be hosting for the very first time Fred Matiang'i, one of the top presidential candidates in the coming elections. Rĩu ceceni ya Kameme nĩĩrĩkĩtie kũrũgamia interview ĩyo, postponing it to a later date, ĩrĩa mataumbũrĩte nĩrĩ ũndũ wa gĩtiga a Kenya na macambĩki na ciũria aingĩ makĩũria why has the interview been pushed. Ceceni ya Kameme ĩtekumbũra gĩtũmi kĩao kũrũgamia interview ĩno, no nĩ ũndũ mwĩkĩre mũkonde the awaited interview ya Fred Matiang'i will not be happening tomorrow Monday the 23rd.